nikio turokaga nawe ni njui ni urokire wahingurira Kameme TV na Kameme FM. Karibu sana. Nituma na uhoro tuheirwo haha, uhoro wa kieha muno na gitunguru kirokire guku tene, guku turirite tukoma maitho na tukoma mbaru, no Ngai witu akiroro mwega. Karibu sana, tuthie na mbere na ni njui Ngai no kuringa kiama na thiini wa studio cia Kameme TV kia Kameme FM guku DSM Place Kijabe Street. Tuina ageni eri me guku na ni ngwenda my sister wikare wihandite wega oni oguo niguo kuhiriria microphone na ni megutugeithia tuthikire kariri na tuthikire kariu ringi. Ngwiraga ugathie na mbere na gutuhoera ni tondu tiga ni mahoya tutingire haha turi na ni tuwi uyu to wira wa kawaida, uyu ni utungata Ngai aheanire. Ni nguririkana miaka iri mithuru ni twiriga hindi imwe gwitwo thiini wa kanitha umwe kuria thomaga Faith Evangelistic Ministry na muhunjia kana Evangelist Teresia akihoya akiuga andu amemerekia othe moimire haha mbere mahoerwo ni tondu Ngai ni ekumahe wira uria Ngai akoretwo kienda kurutana. Ni anie yakwa ngikiumira ndiamenyaga ati wira uria Ngai arenda kuheana ni uyu. Ndarora ndaikia maitho thutha ngona ngoro iria cia andu ikenete, family over 80 families tukamanyitithania, ngoiga kweli Ngai ni munene. Nie ngakiuga ndikire ndungata yake, riu nie wira no guthie na mbere na kwiruta na agakie hinya. Magerio ni maingi na bana ni nyingi, ndo ni njugu ahe guoko kunyitite. Ngai wajiuritie tagathangaraiti. Ngai witu arogituika maundu mega. Karibu sana, thie na mbere na gutuhoera na my sister ni ndona wi guku witagwo atia? Gitagwo Rispa Wachera Mwangi. Rispa Wachera Mwangi. Riu ndenda gukuhe kanya gaka unjire niki gikurehire guku gwa Kameme kayo ka muigi? Ni undu wa my brother worire witagwo Robert Irungu Mwangi. Robert Irungu Mwangi. Robert yorire ku? Orire guku Nairobi Karioko. Karioko. Mwaciaritwo muraigana? 6. We Robert ni wa kaigana? No wa 3. No wa 3. Ari mukuru gukira kana we wari munini? Ni the last born. We last born. Last born ni Yahana. Heka undu last born ikoragwo hana na ni tondu acio nio matigeirwo makoragwo magitigeirwo maundu mothe magitumberio ni aciari. O last born nyingiti ni ire hinya afya. Ndona uria ni na ni gora jiuritie. Riu ri ke tutigana na uhoro ucio. Riu ri mwana wanyu orire mwaka uriku? Orire 1997. 1997. 1997 aruta wira uriku guku? Eke Mayango akwire. Mayango wa muiritu wi mwega? Ndi mwega. Uhoro waku? Ni kwega muno. Mwana ni orire? Ni orire. Nyina wa mwana oiwe ku? Ndariho. Wathire atia? Na no ngari wi haria uri mwena Njenga ni ngwenda riu ndeherwo andu acio angi niguo maikare me standby tuthie na mbere. Ati arutaga wira guku Karioko? Wawira uriku? Arutaga Karioko atumuga iratu. Twakoragwo nake. Riu ngwenda undehere andu acio angi niguo tucoke turoge ithaa riu ringi. Aya, thank you so much. Mwatumaga iratu? Ni nguririkana Karioko ni gwatumagwo iratu. Gutanoka no tumaga iratu? Asari ditumaga. Riu iratu ni ciokire nyingi ndungituma. Ni mwarutaga wira mwega gutumira andu iratu. Ndirikana he muntu waigiragio wetagwo wa kwamba kiratu, wetagwo atia? Wetagwo wa kwamba kiratu. Wa kwamba kiratu. Icio nacio na ni no ndicitumite. Ndambeirie na iraka. Ndabundithagio ni muthuri wetagwo Mwegani wa Njoki. Kuria gatuku ni onini wakwa ni ndamenyire gwithukumira. Ndirio kihi. Kuguo cirigitiri twamanyana nayo ciru na tugutura twi ndugu nayo. Anyway, mwana mwatumaga iratu? Twatumaga iratu. Na ari mugima? Ari mugima. Na wanengeretwo murute? Na akimenya gutuma iratu? Ni ndokite nake na akianjia wira? Na akianjia wira. Mugigithie na mbere ni hagite mundu? Bado. Kuguo ari no kurutaga miaka igana uguo? Kindu 19 kana 20. 19 or 20 years. Moikaraga nake gwaku? Twaikara nake. Rucini mugokira mugoka wira, hwaini mwahinga wira mukainuka. Ne we ni anyuaga kiumbuthuki? Asa ndanyuaga. Ndanyuaga. Hindi ona wanyuaga kiumbuthuki? Asa ndianyuaga.
he kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo koguo nĩ ndagĩtarĩ nĩoragia mũndũ ciũria na ndagĩtarĩ nĩaheagwo ũhoro wa ma rĩu koguo we Mũima wĩra mwathiaga mũinũkĩte no ũndũ ũrĩa gwekĩte rĩ tũtiarutaga hamwe koguo nĩngĩanũkire mbere ndĩmũtige acoke oke no nĩ mwacemanagia hwainĩ nĩ twacemanagia nĩ mũtugo wa gũcererwo ndarĩ na mũtugo wa gũcererwo haya mũthenya ũyũ worire gwathire atĩa muthenya ũrĩa ũrire gwathire kama kawaida ta ũrĩa twamenyerete nĩ atigagwo na agoka na akangora mũciĩ no muthenya ũyũ auma wĩra nĩ tondũ ndaumĩte mbere yake koguo ndamwetereirio ta mũtugo ta ũrĩa ndatũraga ndĩmwetagĩrĩra na thaa ciake cia gũkinya tondũ akinya kuma thaa ĩmwe kinya thaa igĩrĩ rĩrĩa ciakinyire ngĩmwanga ngĩambĩrĩria gũkorwo ndĩ na wasiwasi no ngĩciria hihi ũhoro wa gũthiĩ nake rĩu ngĩgĩa na wasiwasi nĩ kwambĩrĩria kũmũcaria kuma borithi Kamukunji Central nginya mũthĩ ũyũ Shauri mwena ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wamwona ndirĩ ndamwona mwanake ũcio nĩ arĩ icera ndarĩ icera Nairobi aca okay akĩigua my sister we no ũririkane brother yaku ũrĩa ahanaga hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa ndarĩ mũnini no ndĩmũririkane tondũ nĩmakuhanĩrĩirie na my sister ũrĩa wĩ fourth kũrĩ mũkire gwetha your brother twiga tũmũhe ndagĩka cianyu igĩrĩ nĩguo tondũ nĩmũkoretwo oro mũgĩũka nĩguo tũrĩkanie na wĩra ũcio nĩ tondũ Ngai nĩ agũtũteithia nĩtũkuona your brother rĩu anko ũgĩgetha mwana mũciĩ ũndũ ndeto nĩ arehire kaũndũ mũciĩ nĩ arehire kaũndũ tondũ rĩu nĩwona ũcio nĩ ũndũ wĩna ciũria nyingĩ rĩu na mami wao tondũ akĩrĩho rĩu nĩ wĩra ambĩrĩirie kuma hau gũka Nairobi ona tũgatinda nake tũkĩmũcaria na arĩa angĩ twakoragwo nao gũkũ twĩtainwo tũkanyitanĩra ũndũ ũcio mara tũkaigua kwĩ mũndũ kuga nĩoneka kũna rĩu nĩ kuma hau kuoya ngari gũthiĩ kũu gũthiũrũrũka ndaroneka o toguo nĩ wakorirwo wĩra ũtarĩ mũhũthũ na mũritũ na makĩria na kwĩ mũciari na kũmũhinyĩrĩria mũno ndĩroria ũhoro wĩgiĩ rĩu ngwatanĩro yanyu na mũciari ũcio rĩ nĩ hagĩire kaũndũ aca tiagĩire tondũ niĩ na my sister nĩ anjĩhokete igana kwa igana tondũ no ndamũrutĩte mũciĩ na wamũrutĩte wĩna wendi mwega ndĩna wendi mwega na nĩ wekire wega na we wanaruta mwana kana we wĩna mũndũ ũreciria kũruta gĩcagi thiĩ na mbere nĩ tondũ ũyũ no mũtino my sister ndĩrenda gũkũnengera ndagĩka ĩmwe wĩte your brother tũcoke rĩu nĩguo tũrĩkie ũhoro ũcio njoe detail wĩna mbica yake mbica yake na ngwĩciria Njenga ũmũthĩ nĩ ũgwĩkĩte maũndũ marĩa twĩkaga ma mbica it's okay na mbica ĩno ndĩronania mbica ĩno nĩ mbica ya tene ndĩrĩ clear icio ingĩ nĩ ciaheanĩtwo agĩethwo rĩu ĩyo noyo twahotire kuona ndĩrĩ clear mbica ĩrĩa yaheanĩtwo Njenga nĩ weyo no nĩ tũkũgerania nayo tondũ Ngai nĩ ahũthagĩra nginya hiria nduu cio gwĩciria nĩyo mbica yayo na ucio no yaretwo mundu gwitwo Irungu etiguo Robert Irungu Mwangi niwe ucio worire o 1997 up to now ndarioneka ni koguo my sister we riragĩria kuona your brother nĩ ndĩriragĩria mũno kũmuona tondũ nĩ ndonaga ũrĩa maĩ mamwathĩnĩkaga akĩmũcaria nĩ andũ magaikara mũndũ agoka akauga nĩ ndamwona kũna rĩu maĩ mamu atũraga anyarirĩkaga thabarĩ na kuma maĩ mamwakwa ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kuga atĩ nĩ amuonete ndeto nĩ arehire ũhoro wĩgiĩ gũthũka kĩafia kwĩ mũciari nĩ arwarire biũ nginya ikaraga akauga nĩ aramũhũrĩra thimũ rĩu nĩ ahanire ta thũka mũtwe
kuma hindi iyo kuma ano hindi hĩndĩ iyo ĩyo 97 ri mamu wanyu akwira ri 2-3 203 thimo nĩ ciũkĩte hanini koguo aigaga nĩ aramũhũrĩra thimũ then rĩu andũ nao rĩu makamwĩkĩra pressure tondũ mamwĩraga nĩwe wendetie mwana wake kwa ngoma. Pole. Na we waragia ndeto cia andũ arĩa angĩ nĩ wega ũkire tondũ gwaku ndũĩ gũgokwo rĩ no warie gwaku gũkwo wĩtanĩre kĩũndũ kĩu gĩkwene wĩtanĩre koguo nĩ wega ũgakira kanua gaku we ũnorio kana ũhĩnjio nĩ maku tondũ kwĩra na ndirĩ ndamenya andũ acio mendagio kwa ngoma makĩendagia atĩa maũndũ ma kwaria maũndũ ũtaramenya tigana namo. My sister ndĩra kuona ndagĩka ĩmwe wĩte your brother. My brother Robert Irũngũ, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, angĩkorwo nĩ ũranjigua kana nĩ ũranyona kana kwĩ mũndũ ũkũĩ, nĩngĩkũhoya ũtũcokerere nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte twĩrirĩirie gũkorwo nawe, tũtirĩ brother ĩngĩ nowe tu, na nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere na nĩgetha tũhote gũikarania hamwe, tũcokerere tu na angĩkorwo nĩ kuohwo wohirwo nĩ tondũ ũkiuma mũciĩ gwĩka ũndũ waikagia kũgũrũ na ũkiuga na maĩ mamwe agĩkũria na ũkiuga we gũtirĩ ũndũ ũraigua kũgũrũ gwaku no nĩ tuonire ti ũndũ wa kawaida, ũguo nĩngĩkũhoya angĩkorwo nĩ cioho wohirwo, Jehova Ngai angĩrotuĩka wa gũkuohora na ũtuĩke wa gũtũcokerera na nĩ tũgũkwamũkĩra tondũ nĩ tũkwendete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Pole sana my sister. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ marĩa matangĩhotwo nĩ gwĩkwo nĩ mũndũ wa thĩ. Na maithori marĩa macio mũraita nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũgiria maithori. Mũgaita maithori ma gĩkeno tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai we ũtũramuoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaiga famĩlĩ ĩno moko-inĩ maku ũromaririkana kĩrĩro kĩao Ngai ũrogĩtua gĩkeno tondũ guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya ti kwonju, maitho maku matirĩ njereri nĩ monaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona. Kĩmaigue Ngai na hĩndĩ ĩrĩa tũkarehe irũngũ Mwathani kũmanyitithania na famĩlĩ ĩno tũgagũcokeria ngatho. Angĩkorwo harĩ kĩoho ohetwo nĩ mũcukani akagithio bata wa gũkorwo akĩinũka kwao akamenithania na andũ ao, roho ũrĩa ũingĩraga mũndũ agaikara kũndũ kũraya na andũ ao nĩguo twokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twanatwetĩkia. Amen. Asanteni sana, Ngai toro mũrathima na mwĩke wega. Nĩ mũkuoni ũrĩa mũkuma nĩ njenga na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩringa kĩama. Ũngĩkaigua atĩ ũngĩkona irũngũ wanyu ũkĩte Gakena mũno. Ũgakena mũno. Kĩrĩro kĩrĩa kĩanarĩrwo nĩ mamu wanyu gĩkinya mũico. Nginya he andũ hakinyĩte ndona ũrĩa aragiĩka ngamwĩra nĩ ngũthiũrũrũka mũgumo nduĩke kahĩ. Atĩ? Gĩkũyũ-inĩ ndaiguaga ũngĩthiũrũrũka mũgumo no ũtuĩke kahĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ o mũnini ndona ũrĩa aragiĩka, ndona ũrĩa agiĩkire tondũ nowe warĩ kahĩ tu. Ndarĩ kangĩ? Ithuĩ aya angĩ tũrĩ airĩtu no first born nĩ apacire. Ũkona tu ũteithie mamu wanyu. Mwĩroreri wa Kameme TV na mwĩthikĩrĩria wa Kameme FM, tabarĩra ya njanjo ĩrĩa gũkinyagĩra every Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 ũguo nĩguo gũikaire. Nĩ wega ũgaikara ũkĩhoyagĩra andũ aya na Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Na ndio ndingĩkiuga twanengera Ngai ũhoro ũcio na nĩ arĩringa kĩama. Nĩ ndanona akĩringa ciama. Nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai yangu? Thank you so much. Enda mume na nĩ mũkwĩrwo nĩ nũngarira mũgwĩka nĩ tũgũcoka tũkĩaranĩrie. Ngai toro mũrathima. We ũratwĩrorera gwa Kameme TV na we ũratũthikĩrĩria gwa Kameme FM. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na nĩguo gũgĩikaraga no Ngai witũ nĩ aringa ciama. Ndĩrenda kũririkania nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na ithuĩ
tukenda gucokeria ngatho na gugutuga ndira kunengera ciringi ngiri ingi nengi 30,000 mururumo wa keri ici ndirenda utinde ugicokia kiuria ndenda tu wandike kiugo bill utume gwi 40816 wandike kiugo bill utume gwi 40816 ni ciringi ngiri 30 cia gugutuga na guku appreciate ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui na ici ndenda utume kiugo bill kwi 40816 uria guguthie ni ati namba yaku na cia andu aria angi cigwikirwo thiini wa draw yacagurwo bas we ni ugwikirwo ciringi ngiri 30 ikara hau no gitikiugo kugarura 30,000 Kenya shillings andika kiugo bill na ndomirerio ni roka thiini wa screen ya Kameme TV utume gwi 40861 sorry doiga 40861 ndomirerio ni roka thiini wa screen ya Kameme TV ugutuma gwi 40861 40861 pauria gukunegerete jega 40861 nie manyari oiga 40861 na gamanyithio ni tuguthie breki thiini wa mutambo wa Kameme TV no Kameme FM ithi tuguthie oro na mbere oro wega na thiini wa studio cia Kameme FM uguthie some place Kijabe Street ni dacererwo yes domereri ni we 40861 kwandika kiugo bill na ciringi ciaku ngiri 30 ugwikirwo thiini wa thimo yaku na mutambo wa M-Pesa. Thank you ni